Nĩ hĩndĩ ya kũrekererio gwa ciumĩri makĩria ma 200 kĩganda-inĩ Irũa-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ athuri a kĩama kĩa mathukuru-inĩ wa Progressive mwena wa Ruiru. Maguta thĩinĩ wa thithi waku. Na gũkũ nĩkuo kĩama kĩhũthĩrĩire mweke ũyũ gũtũgĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ muoroto na itanya rĩake rĩa gũcokanĩrĩria atongoria a Mount Kenya kĩambĩrĩria arĩ mũcemanio ũrĩa ararĩ naguo kiumia gĩthiru na atongoria thingira-inĩ wa Iregi Sagana kiumia kĩhĩtũku. Matongoretio nĩ athamaki erĩ gatagatĩ-inĩ ka na kĩama-inĩ kĩu nĩo Njathi wa Mbatia na Thiong'o wa Gĩtaũ maugĩte Mũgĩkũyũ arĩ ona umithio makĩria etĩkĩra gũkorwo na ũrũmwe. Marutwo maũndũ mothe tondũ tũtingiuga atĩ no maũndũ ma Ũgĩkũyũ kwa mahinda maya mekwenda. Mwana ũyũ nĩekwenda kũrutwo ũrĩa agakorwo akĩruta wĩra wake kũrĩa agathiĩ kũruta wĩra na njĩra njega. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ makeneire ũrĩa ciana ingĩ metĩkĩrĩte kũhĩmbĩria ũndũire na gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciaruithio kũgerera ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũrĩa manyitanĩire athuri a mĩaka ĩtatũ ĩrĩa nĩ Kawa West, Tatu City na Wagwa Kairũ. Mwana ũyũ nĩekwenda kũrutwo ũrĩa agakorwo akĩruta wĩra wake kũrĩa agathiĩ kũruta wĩra na njĩra njega. Nĩ aroka akonio ũrĩa Ngai agĩrĩire kũhoywo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Nditũ wa Gĩtaũ augĩte atĩ irua rĩrĩ rĩrongoreirie gũcokia rũĩ mũkaro mĩtugo-inĩ ya Mũgĩkũyũ. Nginya tũtigĩrĩre matigũthiĩ kũnyua drugs, matigũthiĩ kũnyua njohi, matigwĩka mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na tondũ rĩu nyũmba ĩyo gũkorwo ĩna arũme erĩ, we mũthuri onawe tiye gũcoka kũnyua kanyamũ kũrĩa ũnyuaga ũkanyuĩra kũrĩa athuri manyuagĩra nĩgetha nake mwana ũrĩa akorwo ena mĩtugo mĩega. Nakuo mwena wa Naikuru athuri a kĩama mwena ũcio mauma na igongona o ta rĩrĩ kũrĩa marekereirie ciumĩri makĩria ma 50 arĩa marĩkĩtie kũruithio na kũheo motaro ma mĩikarĩre na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ũndũire witũ mũno nĩguo wagĩte na tondũ no mũtigaru kũrĩa athuri a mũrona haha rĩ, thikũ icio 6 tũgaikara nao tũkamonia Ũgĩkũyũ, magathoma Ũgĩkũyũ, mũikarĩre wa Ũgĩkũyũ na nginya aciari ao moka tũkĩmanengera nĩ twamonia maũndũ macio mothe. Kanitha nĩ rute wĩra wao wa kũhunjia Bibilia, mathome Bibilia biũ na matũthomithie na ithuĩ tũmathomithie Ũgĩkũyũ biũ. Ciumĩri ici nĩ ciũrĩtio kũrũmĩrĩra motaro marĩa mahetwo nĩguo gũtigĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwarũgama wega na gũtuĩka andũ a kũheka gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.